Nĩ itũũra-inĩ rĩa Ndimũ mwena wa Elburgon gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti ya Nakuru. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ciana 3 kuuma mĩciĩ itiganĩte ciothe cirĩ cia kĩrathi gĩa 5 nĩ ikoretwo ciĩitĩte, kũrĩa wa gatatũ arerutire muoyo kiumia kĩhĩtũku. Mũciĩ ũrĩa tũrakora andũ a nyũmba hamwe na arata marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria mathiko ma mwana wao. Nyina wa David Thiru nĩwe Miriam Wangui agĩkorwo na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũrũwe kwĩita. Na mwana ũcio tũrarĩ hadi nguga atĩ ani mwana ũrĩa ũrarĩ hakuhĩ biũ nani. Kajuga nĩ ndaringwo nĩ ihũra rĩritũ na itũũra rĩrĩ ritũ no hoya andũ akũhoya moke tũnyitanĩre mahoya tondũ ciana cia rika rĩrĩ nĩ ta kũnũhwo nũhũ na makĩria nĩ atumia arĩa mena ciana igĩrĩ cia tũhĩ kana kamwe. Wambui akiuga mũrũwe ndarĩ na dalili atĩ harĩ na ũndũ ũramũthĩnia ona ũmwe. Ndamũtiga mũciĩ na tũtiarĩ na haro nake ona hanini ona akĩnjĩra mami thiĩ kanitha-inĩ nĩ ngũkũrĩithĩria ng'ombe na ngiuma na ngĩthiĩ kanitha-inĩ. Niĩ ndĩ kanitha-inĩ tũkĩhoya rĩa mbere na rĩa kerĩ tũkĩhoya ngĩigua thimũ ndagĩka ya thimũ ĩyo kũhora ngĩkĩingĩra ndũgĩkũ ndũkenyi na Thiru waku nĩ aitire na akua. Mita 500 kuma gwake nĩ mũciĩ wa Florence Ng'endo. Mũrũ wa Ng'endo onake erutire muoyo na njĩra ya kwĩita mĩaka 3 mĩhĩtũku. Niliona wazee watatu wakakuja wakaniambia hivi, mama Maiko, umekaa hapa na yule kijana wako mdogo ako huko kwa mti. Mimi nikamuuliza kwani anafanya nini huko? Akaniambia ati amekufa. Mimi nikamuuliza ni kunjinyonga sababu hakuwa mgonjwa. Akaniambia Ng'endo akiuga mũrũwe ndarĩ wa mbere kwĩita itũũra-inĩ rĩrĩ kuona mwaka-inĩ wa 2007 nĩ kwarĩ na kamwana kangĩ keitire. Kulikuwa na mama mwingine alikuwa pale ile Mang'ambo. Alikuwa tunamuita mama Shikora lakini alienda Nairobi. Alikuwa na kijana. Huyo kijana aliitwa George Buru. Alikuwa hata yeye akisomea pale Dimo DB. Walikuwa akisoma darasa moja na huyo kijana wangu mkubwa. Haya. Hata huyo tu ni kujinyoga kalijinyoga kalikuwa class 5. Ithaka wa Muge nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ya mũthingi wa Ndimũ kũrĩa ciana ici 3 cianathomera. Hena gathĩna keho korwo no tũnyitane tũhote kũmenya thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩguo tũhote gũteithĩrĩria ciana ici cia kahĩĩ na kumanagia na hau nĩ tũkũhota gwĩka atĩ kũgirĩrĩria tondũ rĩu no tũcaririe njĩra ya kũgirĩrĩria tũtigathiĩ na mbere na gũthika ciana citũ tũkiugaga ciana nĩ irakua. Kũringana na mũtongoria wa wathani wa matũũra mwena wa Elburgon Naftali Korir, ikuũ cia ciana ici nĩ kĩonania harĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ ũrĩa aikari magĩrĩirwo nĩ kũwarĩrĩria. Zidi kutafuta mbinu za kuweza kuengage hawa watoto wajihusisha na mambo ambayo inawanufaisha na kuwajenga kimaisha. Mary Wairimu nĩ mũtaaramu wa kĩmeciria na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mĩtugo. Nĩ arauga he bata aciari gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na ciana ciao nĩgetha mataũkwo mathĩna marĩa iragerera. Aciari nĩ tũrabatara kũhĩgio na kũhĩgĩrĩra mũno ũhoro-inĩ wa kũmenya o itĩna rĩrĩa mwana aragerera rĩa mũtũrĩre nĩ abatiĩ kũrerwo na njĩra ĩna. Gũtarĩ kũruta mahĩtia aciari nĩ tondũ aciari mũndũ athiaga onake agĩthomaga. Aikari magĩtigwo na kĩgirĩko marĩ na mwĩhoko atĩ gũtirĩ mwana ũngĩ ũkwĩruta muoyo itũũra-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru njĩtagwo Wang'ombe wa Maina.